never get to feel pain ever again, and you're reunited with our loving Shusho in God's kingdom, dancing with the angels. May God Almighty grant you everlasting peace in heaven. I surely will miss you. Rest in peace, Guka. And a tribute for Guka from Selim. She wasn't able to record a video. To my grandfather, best friend, math teacher, and life lesson teacher, I love you so much, more than words can ever express. You are one of the best people I can say that I've ever known. Knowing that you are in pain due to cancer felt awful, but now that you're in heaven, pain-free is so much better. I love you forever and always, Guka. Rest easy. Celine Dong. Praise God. My name is Isaac. I'm happy to see you all coming to say goodbye to our hero. And I stand in many capacities as a son, as a grandchild, because he's also my Guka, and as a friend, and especially as a friend. So ever since I started living with Guka, as a young boy, our friendship, our love kept growing and was unconditional until he think it is a good takeaway home for each and every one of you. He told me that something must kill a man. Something must kill a man. So when you see issues, it is up to you to stay head high and to have integrity and to have a plan, and you'll find a way out. He was telling me there is no time when you'll have a good family, things are working for you, you'll have a nice job, spiritually you are very good, politically. A poster, I designed something, I scheme creative, so I had done a poster for him, as I've always done some presentable things, graphics. And then I said, we wish you a happy Mashujaa Day, even as we pray for your recovery. Then, a few hours down, I never knew this was the recovery. But I'm glad that no more pain, no more sorrow, and I remain shoulders high. I remain creating an impact on those other people that I meet and that I work with. And allow me, Father, a great friend, a wise counselor, a wonderful teacher, and a well-wisher who has not only stood with me, but also the society far and wide. You lived your life as a responsible and hardworking parent. You were very generous and lived an exemplary life. And as we lay you to rest, I'm glad to have had you in my life. Rest in peace, dear Papa. Indeed, those we love don't go away. They walk beside us every day, unseen, unheard, but always near, still loved, still missed, and very dear, forever in our hearts. Mwalimu Geoffrey Murugami Kimani. To God be the glory from your dear son, Isaac. So, may God bless you. So I'm Geoffrey Murugami Jenga, the last Murugami grandson, and the one thing I remember him telling us was, pride comes before a fall, and always be humble. And with that, let me read my tribute. Today, we honor a remarkable man who was a true pillar of our community. With unwavering discipline, he led by example, teaching us the value of hard work and purpose. His kindness touched every heart, showing us the strength of generosity and compassion. He lived with integrity, a model of good conduct that inspired respect and trust though he has left us, his legacy endures in the lives he shaped and the values he instilled in us.
May we carry forward his spirit, honoring his memory in all that we do. Rest easy, Guka. Thank you. Uthamaki wa Kristo roka rĩngĩ na nĩ ngwĩtwo mũrũgami wa Mũnyui na onani nĩ ngwĩharĩirie na kamũgwĩ gakwa ona gũtuĩka ona igongona rĩtanambia maitũ witũ ũmwe wa arĩa marerire Guka nĩ okire ha auga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ angĩaria cia Geoffrey mũrũgami na father nake acoka auga ati to say so much about a man is to say nothing. Rĩu ngũiguaga ta acio erĩ mekũmenya ũrĩa ngwenda kuga to ngwenda kũrũgama haha ngiuge ũrĩa niĩ ndakĩmũĩ mũno no rĩu anga nĩ mwanyonia niĩ ndĩrĩ o Gen Z kũrĩ arĩa makĩmũmenyete mĩaka mĩingĩ mũno. No ona with that generational gap, there are conversations that I would have with Guka that were so nourishing. And they would revolve around me telling him a story of what I have seen, who I was with, and what I have learned in school and such. So standing here, I think it would be appropriate for me to tell him one last story on this special day. Because it is not an ordinary day. Today, Guka, this is your day. Today we got up before dawn. We dressed up for you. We went to Lee to bring you home. And we were in good company. There were some of your greatest friends. There were members of the church, the community at large. We were with your brothers. We were with your sons, your daughter, and your grandchildren. We lined up to see your face one last time. It was not easy, but Guka, I was dying to see you. Dying to see if you are at rest, if you are at peace, since I know it is not the same as when you were with us, but it was the only thing I have to go on, since it may be some time when we meet again in that great plain. So we came back, and now later today, in your home, in the land of your father and his father before him, we will lay you to rest. And I would like to say that Guka, you are a very special man. You are a pillar of this community, part of the scaffolding that built this community, and also to us, the family. You built a fortress around us, and we'll be forever grateful. Like a very rare gem, we will keep your memory. Thank you. Uthamaki wa Kristo oroka rĩngĩ. This is my tribute to Guka. Guka was a very loving man who we were very lucky to have as a Guka, and who we shall miss very much. Guka has departed before I have fulfilled my promises to him, but since God also loved him, he has taken away his pain and suffering. He will continue to live in our hearts, and we will continue to cherish his memory. Rest in peace, Guka. Anthony Kimani. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, my name is Sarah Kimani. She is Caroline Wangeri, and it's her tribute. She's only 4 years, and it was a short time they spent together with Guka, and it was the best time ever they had. Yeah, she has a tribute.
Say it. Yeah, thank you. Thank you very much. Icio nĩ ciana iria iretaga mwarimu Guka. Ona tũngĩrendire mandĩke ĩmwe. They insisted that they want each and everyone to read his own. You know, it's part of healing. So we pray that Bishop nĩekũtũiguĩra tondũ nĩtwakua kahinda karaya. We have brothers cia mwarimu mena tribute ĩmwe, but they will line up here together. One of them will read the tribute. Brothers cia mwarimu. Utiokera mweho. Maroka. Brothers cia mwarimu iria iho maraiga nĩ maciarĩte na nĩtũgwĩta Bishop Jenga arĩ ũmwe witũ on behalf ya brothers. Okay, athome. Karibu bwana Bishop. Niĩ ngũthoma ndĩ mwana wa mwarimu na nĩ baba njĩtagwo Bishop Jenga na ndungataga na kanitha wa Independent thĩinĩ wa Nairobi Diocese no gwitũ nĩ gũkũ Limuru. Tribute to a hero. Our dear brother Geoffrey, writing your tribute is such hard pill to swallow. The thought of never having another chance to have a good time with you is only unbelievable, but also immeasurably painful. A cheerful heart full of generosity, who graciously stood in the gap in times of adversity. Words are not enough to express how hard-pressed our hearts are as we say goodbye to you. We are grateful for the time that we shared, the beautiful memory we have created, and the bond we share. They will forever be etched in our minds. Fear thee well, brother. Death gets its power to us from sin, and sin gets its power from the law. But thanks be to God who gave us the victory through Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 5, chapter 15, verse 56 to 57. Rest in peace, Dad. Thank you. Those are the brothers. Na leo tuna daughters-in-law. Tulikia mwana ũcio wa family. Daughters. Good afternoon, church. A tribute to our beloved father-in-law. Today, we gather to honor and celebrate a remarkable man who has been a pillar and strength and love in our lives. As daughters-in-law, we are immensely grateful for the warmth, kindness, and unwavering support he accorded us always. From the moment we became part of his family, he embraced us with open arms, treating us as his own. His generosity had enriched our lives in countless ways, from wise advice to life's lessons to profound insights to lots of positive nudging and encouragement. Simply, his presence in our lives has made a profound impact on us. His home was always open to us, a home which he maintained with a lot of warmth, even after Mom's departure. We only had to miss Mom in all other ways, but not because the home was cold. Whether it was
His signature nyama choma, boiled chicken, or farm produce, he was at the top of things, even when we showed up unannounced with our families. He often offered to host our relatives and friends from busy feats so that most of them encountered his hospitality and generosity. The joy that Dad brought our lives has also been evident in the smiles of our children. He endeared them so much with gifts, rewards, at all their little and major milestones and successes. A beautiful testament to the kind of a father and a grandfather that he was. What the children may not know is that we too looked forward to the nyama chomas over their successes with equal excitement. He has instilled in them values of compassion and strength, and for that we are forever thankful. His legacy of love, generosity, and kindness will continue to inspire us as we navigate our journeys. Today, we celebrate Dad and the incredible love that he shared with all of us. May God rest his big heart and soul in eternal peace and perpetual light shine upon him. May he rest in peace. With all our love, Sophie and Susan. Na he development committee ĩrĩa Joyfrey aratongoragia na kanitha ũyũ nĩngũmoria moke haha. Rwĩmbo rũrĩa mũkũhoete rũtikũinwo no tribute ĩgũthomwo koguo kani nĩgetha mugĩre nginya amwe makora wĩra-inĩ wao. No rĩmwe twathiĩ ta tũkũrwo nĩ hinya agatwĩra wacheni nilete mbuzi, twarĩa mbũri tũkariganĩrwo tũgathiĩ na wĩra na mbere. So nĩ tũraigua tũrĩirwo and all the time. My name is Mercy. It's quite hard to speak after family, but we thank God and we thank you for the opportunity to just pay our tribute as this committee, 25 or so of us who've been working with Mwalim. And the only tribute, we can say so much, but as we have been told, to say much is to say little, and to say little is also to say much. So we just want to really thank God for him. Mwalim, your determination and your focus kept us on our toes. You did not hesitate to correct us when we had assignments to carry out. You needed responses, and woe unto us if any one of us came back with excuses. It was either results or reasons. And the leader he was, as our moderator, we'll just put the acronym Murugami to really highlight some of the tributes that we carry and we take with us. M, as you have heard, he was our mentor, and so for all of us, we don't need to be able on that. You know, you've all been mobilized, you're here, and we trust that even as we sit here, as we wait for 10th, there's much to do. He was our moderator. The U is for understanding. You know, he was a man of understanding. He was really unique, and you know, his sense of humor, even in tough days when we are having tough meetings, he brought humor. Times would be tough, but we also enjoyed unforgettable, and I think all of you can attest to his many moments that he made unforgettable. G, golden heart. He was a giver and a go-getter, and we have seen the fruits of that trait of leadership. A, ambitious,
agile. Agility is when really things are tough. And involved in numerous ways in which you were motivated. You would be going for a cup of tea for meetings. So the motivation you've talked about as his assistant moderator. He was mindful for so many ways. Times would be so very mindful. He didn't just take things for granted. And is for industrious. He was impeccable with our hero, and as everyone has said, no wonder he left us on Mashujaa Day, that we'll not celebrate Mashujaa Day without remembering our hero. So our parting shot, as we continue, when we talk about leadership, we talk about succession, that it's not so much what happens when you're there, but so much what happens when you're not there. We have struggled and we continue to do, and we know that he will continue, there's no gap. So we will miss him, we miss his leadership. And finally, as we finish this, the story we've been told that the days that matter, not just the day you were born. The day you were born, we have seen it was 1938, and the day he left us on Mashujaa Day. But those are not the greatest days. The greatest is the dash between. What do you do with your dash? So you were born this year, you died on this other day, but that dash is the life that he has lived, and the legacy and the stories that have been told can only continue. May he rest in peace. May God strengthen us as a committee to continue enjoying that legacy. And so you are all invited to join us to keep honoring what he wanted to do. You have seen, as he was told, aroigaga maundu areo hare kuguo ri ona aratwariria ona hurukite haha kuguo mweri komisho turamweterera gugathi. We want to honor him not just with development but also with the faith. Uguo tuona kanitha ihurite turahoya Ngai witu atuteithie ati ona witikio ukure makiria. Kuguo ithu to development committee ni turahoya kinya witikia ukure makiria o ria ngirendire. May God bless you all for being here with us. Thank you so much. Thank you very much. God bless you, Father. Thengio muno no turathi na mbere gukenerera ukiririria wanyu no tukumuhoya ndeka ingi cigana ona gwita mundu uria gutucokeria ngatho na twacokeria ngatho tikambe guthie he undu umwe utigarite koguo the one who is moving the vote of thanks kindly come forward, and then you could also take the opportunity to give us the directions to the grave site. Tumukumia Yesu Kristo mwathani agoshwo Ngai ni mwega ritwa ni waroru wake mani wa murugami na ni mukiuru na muthuri uhurukite haha ni muru wa maitu na ni munyinyi wake na ni turendaine nake muno ona muthenya ucio ahurukaga ahurukire tunyitanite nake ndeto haha handu ha family jokia ngatho nondu wa magegania maria tuonete kuma kwa wendo rwanyu. Wa mbere tungicokeria Ngai witu ngatho uria watweire mwarimu murugami miaka iyo tuikarite nake na agakorwo agiturora na agaturorera mwarimu murugami na akamuhe iheo icio ciothe amuhete. Kuri ingi maciarirwo hindi iyo na matiakinyire hau ona matiaheirwo ta iheo icio ihetwo ni murugami. Koguo tugagucokeria Ngai ngatho nondu wa kiheo kia mwarimu murugami na tugakoria umwe kihuruko kiega koguo aturite etereire. Ucio ngi ni tukuwa kamweke gaka tucokerie kanitha ngatho makiria Bishop witu David ni tuwe wa mucie witu muno ona hindi yo murugami arari hatikaine norokiro aramuhaka maguta ma kuhonia andu ingi mametaga maguta mundu ona gatekũhakwo agakue uguo tikuagwo ni no ta sakramenti iria ingi. Koguo ni tugucokeria ngatho ni matuku maria tuhete magukorwo wina mwarimu murugami
nitwagucokeria ngatho tucokeria Father in charge tondu ni akoretwo hamwe na ithuĩ kinya rĩrĩa okire gũkũ kuma rĩrĩa mũrũgami ahurũkire mweri ũcio 20 tukoretwo twĩna mitha o mũthenya tucokerie fathers othe arĩa makoretwo mekuo ngatho tondũ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra mũno ona ngĩmagarakaga mitha o mũthenya ona mategũtwĩra fathers nĩtwamũcokeria ngatho no ũndũ wa rwendo rũu mũratũhete na mũthiĩ na mbere gũtũhoera nĩtũkwenda mahoya makinyu mũno kwaya nĩndĩramũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mwatũinĩra na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũinĩra rĩrĩa tũkoretwo twĩna magongona maya nĩ mũkoretwo na ithuĩ mĩaki-inĩ nĩ mũkoretwo twĩ hamwe chachi kana committee members nĩ mwabangire macakaya ma mwarimũ mũrũgami na njĩra ya mwanya mũno atĩ o mũthenya mwaki nĩ ũratongoragia na tũtirĩ twaga mwaki ona mũthenya ũmwe ũgĩũka gũtongoria mĩaki itũ yothe ya St Joseph mũrorathimwo na spirit ĩyo ĩthiĩ gĩakanaga njoeka mweke gaka njũke kwĩ family ĩtongoretio nĩ Tony na ndĩmwĩre na njĩra ya mwanya twĩna Tony twĩ thibitarĩ mũrũgami baba wa twĩrire inyuĩ mwĩ hau mũtirĩ ũndũ no muongerema na nĩndĩracokeria ngatho Tony wĩra ũrĩa twahetwo nĩ gũkinya ũrakinya nĩ mũtuĩkĩte comparative mũno thĩinĩ wa kamĩtĩ iria ciothe tũthiĩte maũndũ maingĩ nĩ mũtuĩkĩire mũno twoka tũgĩciria tũtieciragia nĩ tũgũthika mũrũgami tweciragia tũkwamba gũcaria mbirũ ya thibitarĩ no family ĩkĩrũgama ĩkiuga thibitarĩ bill yothe nĩ mekũrĩha na nĩguo mekĩte kwoguo nĩ mũtũkenetie mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga na ũrĩa mũkoretwo tũnyitanĩire nawe tũtirĩ tũraheana wĩra tũgĩũka kũripota gwĩ kamĩtĩ ona ũmwe ũgakorwo ũtarĩho family yothe atarajia mbarĩ ya mũrũgami nĩ mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ mũno na mũgatũnyitĩrĩra nĩ ngenete mũno nĩ ũrĩa tũnyitanĩire na inyuĩ na ũrĩa tũkoretwo tũgĩka our able chairman wa kamĩtĩ Bwana John Gĩkonyo nĩ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ mũndũ gwĩtwo mwarimũ mũrũgami toguo mwaigua nĩ ta mũndũ ũreheragĩria ũrĩa agathiĩ aigire komĩtĩ ĩrĩa yatongoretie mathiko ma nyina wa Tony ĩthiĩ na mbere na mwarimũ Gĩkonyo by coincident nĩ warĩ chairman kwoguo nĩrĩa tũrathire gũthurana tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩekire no John Gĩkonyo arĩkie wĩra ũcio na nĩ thengio tondũ tũkinyĩtie wega ndũtũkũmĩte na nĩ tũtwarĩte wega mũno Ngai akũrathime na family yaku nĩ rwendo rũu mũkoretwo mwĩ na ithuĩ tondũ hĩndĩ ĩyo my brother ahurũkaga twarĩ na inyuĩ twĩna ithe wa Ceke ũthiĩ na mbere gũtwenda na rĩu tondũ ngapu ĩno ya mũrũgami ndĩrĩho na ciana ici nĩ kũhete gĩtĩo ũgakiragia ruga ciaku na ikora ta mũrũgami hakuhĩ ũkorwo hau hakuhĩ na ithuĩ mũno ndĩragũcokeria ngatho na kamĩtĩ ĩrĩa yothe ĩkoretwo twĩ nacio tũrakoragwo na kamĩtĩ o mũthenya na kũndũ kũu tũrakorwo tũihũrĩte tarĩ macaka twĩ namo tũkoretwo twĩna ihinda rĩega mũno rĩa kamĩtĩ nĩ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire wega mũno ngurubu iria ciũkĩte gwitũ kana kwa mwarimũ mũrũgami nĩ ngurubu nyingĩ tondũ nĩ mũrĩ ngurubu nyingĩ ndingĩhota gũcigweta nĩ nyingĩ na kampani nyingĩ na nĩ mũtũteithĩrĩirie mũno ngurubu icio ciothe mũndũ gwĩtwo John aingĩ nĩ members a Ndangĩra a Limuru acio othe wamona mera on behalf ya family nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire na ũrĩa mũtwĩkĩte wega tũrarĩ na andũ maratũheaga gĩa kũrĩa on daily basis arũgĩra maraturagĩra kũrĩa arĩa mũrakoragwo kũu nĩ mũrona ũrĩa maratũrugagĩra tũirio twega tũrakoragwo twĩ fresh Karo on behalf yao ũthiĩ ũmere ithuĩ ta family nĩ twamacokeria ngatho nĩ ũrĩa maratũhire wĩra mwega na Ngai amarathime na ũndũ wa wĩra ũcio mararutaga flow ya macakaya ta ũrĩa tugaga mũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ nĩ tũkoretwo tũgĩtũmĩrwo mũcumarĩ hana harĩa hangĩ na hana harĩa hangĩ mũndũ wothe ũtũtũmĩire kĩndũ nĩ tũracokia ngatho ona deputy president arĩ kũrĩa ararĩ no aratũmĩte mũcumarĩ waku nĩ wakinyire na ĩngĩ mĩingĩ ĩtũmĩtwo nĩ thiĩte gĩkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũratũma gwakarega gũkinyia othe matũhete indo ciao nĩ tũcoketie ngatho ona tiga gũtũhe mbeca nĩ mũtũhete mathaa manyu tarĩ mathaa marĩa andũ aya ingĩ tũngĩmahe value tũngĩrĩha mbia cigana kwoguo tũmuoe ngatho citũ nĩ ũndũ wa mathaa macio manyu mũtũhete nĩ magoro mũno
korwo nĩ mbeca mũngombeire nĩ tũngĩamũcokeria no mathaa maya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũmũrĩha no Ngai amũrĩhe athiĩ na mbere kũmũrĩha tondũ nĩ amwĩkĩte wega nĩ tũkoretwo tũmũthĩ tũgĩthiĩ kwĩgĩra mwĩrĩ wa my brother tumire gũkũ tũrĩ aingĩ mũno ngari iria ciothe tuma nacio tũgĩthiĩ kũrĩa tuma kũgĩrana ngari ciuma nyingĩ tũcokerie andũ arĩa megũtũhete ngari ciao ona maguta tũtinetio tucokerie ona principal wa Geni High School nĩ aratũcarĩirie ngari koguo othe arĩa matũhete ngari icio igũtũrutĩire wĩra ũcio nĩ twamũcokeria ngatho cia mwanya mũno thĩinĩ wa security nĩ ndona cibũ gũkũ nĩ tũrarĩ na borithi kana polisi iratũraga gũkũ kuma hwaĩ ikĩgitĩra gũkũ na ikĩgitĩra kũu kũngĩ security nĩ tũmĩonete ĩtũgitĩrĩte mũno na ĩthiĩte wega koguo nĩ ngũria mũndũ gwĩtwo chief athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa security na tũkĩte na security njega mũno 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 kũrĩ andũ arĩa maratũhete hama kana hama iria mũrona mũrutĩte kũrĩa kana iria irarĩ na kũrĩa na itĩ ici ciothe tũikarĩire koguo nĩ tũramũcokeria ngatho tondũ tuma na sitting njega mũno ndĩrona andũ magĩte itĩ kinya ndagĩka ĩno nĩ tũracokia ngatho na njĩra ya mwanya nĩ tũracokia ngatho na ũndũ wa ndagĩtarĩ iria ikoretwo ikĩrora mwarimũ mũrũgami na makĩria Professor Kaigi no aramaheaga directive na no ratũcarĩirie the best doctors tondũ korwo mũrũgami kũrakuagwo nĩ ndagĩtarĩ ndangĩrakuire tũrarĩ na kinya professor ũgwĩtwo Kaigi nĩ wa bamĩrĩ itũ na ndagĩtarĩ nyingĩ irakoragwo i hau ona hĩndĩ wahurũkaga gĩtanda-inĩ gĩake kĩarĩ ona ndagĩtarĩ iria ciothe ihutĩtie mwarimũ mũrũgami na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ mwĩtĩkĩre muoye ngatho citũ nĩ tũkenete mũno kwĩ harĩa tũgũtwara mwĩrĩ wa my brother mwarimũ mũrũgami kũrĩa arĩa marathondekire wĩra ũcio na makĩria mũthuri ũrĩa ũraka kanitha ĩno ĩrakwo nĩ mũthuri wa ndaimĩte rũraya oimĩte haha haitũ Ngarariga koguo na no ratũthondekeire irima na rĩu araigire no andũ ndũgũya na mũrũgami ndarĩ kĩndũ na kĩagwĩtia harĩ ũrĩ woe ngatho cia bamĩrĩ na citũ icithua nĩ tũgũcokeirie ngatho no ũndũ wa maũndũ mothe ngĩrĩkĩrĩria mũndũ wothe itanacokeria ngatho nĩ twagũcokeria ngatho na njĩra ĩyo ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ ũgĩkorwo nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno na njĩra ĩyo na mahoya marĩa tũtaronaga oya ngatho citũ kũrĩa guothe ũtwĩkĩte kaũndũ kega Ngai akũrathime na njĩra ya mwanya he ciugo ndĩrenda kũrĩkia nacio thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ 4 he mũtumia warĩ wa ndigwa na mũtumia ũcio warĩ wa ndigwa nĩ akoretwo na thirĩ na ciana ciake igũtuĩka nĩ ikũnyitwo ituĩke ngombo nĩgetha irehe thirĩ ũrĩkũ nĩgetha irehe thirĩ ũcio ũguo moigua mwarimũ mũrũgami ararĩ mũndũ wa otana to otana wa kũheana nyama ona kana kau kero ga gũikũrũkia ona otana wa gũkombanĩra nĩ akombeire andũ aingĩ na nĩ kahinda gakue wĩcũranie tũtikũmũthoma no nĩ twĩ na list ĩyo koguo thamiri icio toguo mũndũ ũgwĩtĩte ũkuga mũthuthuria gũtũĩ kũnyua kugĩte atĩ twĩ andũ angĩ tũranyitanĩire nao na no gũkorwo tũtiũĩ ũngĩũka nĩ wega tũtikũmũthoma na nĩ tũmũĩ tondũ list twĩ na kĩ mũgĩkũyũ agĩkua atigaga maũndũ merĩ na kĩgocio imeri mũtarania hara nĩ akuga mũthuri aigaga ũũ ndĩhĩrwo thirĩ wakwa ũrĩa itararĩhĩte koguo nĩ ithe mwarimũ mũrũgami angĩkorwo na thirĩ wa mũndũ no twende ta bamĩrĩ tũmenye tũrĩhe tondũ tũtingĩenda tũmũkomie twĩ na thirĩ waũ koguo angĩkorwo namenya mũrahete mwarimũ mũrũgami kĩndũ no twende kũmenya tũrĩhe nawe ũcio nĩguo mũthuri aigaga arĩhĩrwo thirĩ wake ũrĩa atararĩhĩte na ũcio ũtarakĩtũrĩhĩte rĩ ũtararĩhĩte mwarimũ mũrũgami rĩ wĩtĩkĩre watũkora ta bamĩrĩ no tũkwaria wega na rĩu twĩ nayo na tũtikũmũrandũra tũmũkumia Yesu Kristo. Thengio mũno Bwana Clement Ole Mr. Clement Ruhĩrũgĩ manarĩ korwo nĩ ararĩ na gathirĩ gakwa tondũ ũmũthĩ ũkiuma ũmũthĩ asanteni sana.
Tunataka kutambua uwepo wa watu fulani ambao wamejumuika nasi, wanasiasa wote, all our political leaders apart from the deputy president. Tunaomba tusimame, hata wale walikuwa waheshimiwa kama mheshimiwa Mwathi na kuona, asanteni sana. Onare marugamite kura ikirega kuigana Shirwa Dogo, asanteni sana. Asanteni sana. No muikareve, we acknowledge your presence and thank you so much for coming. Taomba pastors na bishops kutoka makanisa mengine waweze kusimama, pastors, bishops, reverends na kadhalika. Ndona bishop ujega murata wakwa ndimwira agigira kathore kitonge mutu wa cardinal ega kofia gatune. Asanteni sana, tunaomba tuketi. Thank you so much, tuwapigie makofi. Pia tunao sisters ambao wamejumuika nasi, all the sisters, religious sisters and nuns present. Tunaomba tusimame, tuwapigie makofi ndio hao. Then we have our catechist and the altar servers. Naomba tusimame tafadhali. Altar servers, hao ni mapadri na masista wa kesho. Tunawashukuru sana kwa kujumuika pamoja nasi. We have condolences from Father Simon Warari, amezaliwa katika hii parokia. Father James Kamau alikuwa anafanya kazi hapa. Father Augustine Kihoro, Father in charge Garariga and Dean of Limuru, and also Professor Lawrence Joroge ni chaplain pale JKUAT Juja. Hao wote wametuma condolences zao na tunazipokea. Kwa hivyo familia mjua wangetaka kuwa nasi lakini hawakuweza. Tungetaka kutambua uwepo wa paroko wa hii parokia ya St. Charles Ruanga Kamirithu, Father John Kamagara, ndiye huyo Father paroko. Wanafanya kazi pamoja na Father Leonard Mulei, ndiye huyo, asanteni sana. Pia tuko naye Father Francis Kiarie ambaye ni Education Secretary Archdiocese of Nairobi. Tunajua mzee Mrugami amefanya kazi kubwa sana katika shule zetu na ndiye huyo Father Kiarie, ndio maana ako hapa. Tunaye Father Isaac Jehia, Father in charge St. Stephen Gashie Parish. Na tunaye baba wa kazi, mhubiri wa siku ya leo, Father Paul Gashao. Nafanya kazi pale parokia ya Muguga. Huyo Father die anirecommend nikaordainiwa kuwa deacon. Yes, na mheshimu sana. Tunaye Father Charles Washira. Father Charles Washira anafanya kazi huko parokia ya Garariga. Na tunaye Father Henry Dicho. Father Dicho anafanya kazi kule parokia ya St. Matia Mulumba upande wa Thika. Na tunaye Father George Joroge. Father George Joroge alikuwa anafanya kazi hapa kama baba paroko, na hao ndio mapadri ambao tuko nao na tunatabua uwepo wao. Sasa tuko karibu kumalizia sherehe zetu na tunaona kwamba tuko na mgeni wa heshima, na huyo mgeni tu kwa ruhusa ya baba askofu ndiye atapewa nafasi ya kuongea. Kwa sasa kwa heshima na taadhima kuu namkaribisha His Excellency Rigathi Gachagua. Thank you. Thank you. Tafadhali tuketi. Baba wetu askofu, baba paroko, Reverend Fathers, familia ya rafiki yangu marehemu Geoffrey Mrugami mwalimu, viongozi wote ambao wamefika, Wakristo wenzangu, muriega tumukumie Yesu Kristo. Onana wa Yesu roka. Ngai ni mwega
na hindi ciothe. Ngeithia iciarera mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Muthikabu witu nie ndoka tondu muthuri uyu ukomete haha mwarimu Geoffrey Murugami ni murata wakwa wa miaka mingi. Twamenyanire nake miaka 30 ihitukite, 30 years ago, na nie ni njui kurimira ndugu na ngacokeria Ngai ngatho ati ni ndona kanya ga guka kumugira uhoro, guka kumumagaria na gitio. Muthuri urutite wira muingi muno. Muthuri uyu twamenyanire nake DDO wa Kiamba, ari secretary wa Gatala Farmers. Nimukuririkana? Na secretary wa Gatala Farmers mena chairman wetagwo Njuhigu, muthuri wa haria Nduberi, ni marutire wira munene muno wa guturia kambuni iyo. Kambuni ingi ciothe cia migunda, Boy Committee, Kiamba kawaida, Gatono, ciothe ciairwo ikininwo. Muthuri uyu na athuri acio mari nao makirugamirira Gatala Farmers ikirugama. Na twagia ndugu hau ndacokire ngiuka ngituika ndio guku Limuru. Wira ucio warutwo haha wa nyama choma. Kai mburi cia muthuri uyu nirite nyingi. Wandu kuhurwo ni mikora na gutiari borithi. Mwarimu uyu komete hanwe wokire akijeta gwake hwaini, agita itura, agitongoria tugiaka police post, tukirehe borithi iria aramurangira nginya umuthi uyu. Na wira ucio twarutire na mwarimu uyu. Wira wake wa githomo guku Limuru ni wikaine. Oguo tuge ciiko cia mundu njega imurumagirira nginya matu-ini, na nikio okite guthikwo ni muthikabu ni undu wa witikio wake na wira wake kanitha-ini wa Catholic. Koguo ni ndoka na mutarako wa andu a Limuru kunyitanira na inywe. Muthuri uyu ni aranjuragia ethibitari na ndiracererwo, na no ndiraiguaga ndina ngoro ya guthii kumuona. Muthenya umwe ndokire kwa ithe wa Njenga, ndungu wa Njenga kumucerera, agicokia muno akiuria Gachagua na ni murata wakwa, auma kwa ndungu wa Njenga na agiukira haha kirume kabaru. Ngiuga no ndiuka, no nake tutiuragia Ngai kiuria, twitikirite wendi wake. The family of Mwalimu Clement itirai gitio kia muthuri uyu, ciana ciake tucucu ni ndamwona tucukuru, mugitire gitio kia muthuri uyu, muturie ritwa riake. Ni wira uria mwega aturutire, na nie ndina wira father ati muthuri uyu arari mutana. Utana wake nie ni ndiuwi. He was very generous and very kind. Na ndiuwi niki giatumite atue ati nyama niguo utana uria munene muno. Na nguinya ciana ciake haha na tucucu ni ciaruta ki wira. Kou batu-ini twa tutikire twagethie, agikorwo ni kuri nyama akaigirwo karuharu. Ngirikia to ndikwenda kwaria muno. Bishop ni ndirarutire wira munene muno wa kuhurana na njohi njuragani. Ni uhoro wa ma na njohi yo kuma rira ndajirie guthigithwo. Njohi yo kuma rira ndajirie guthigithwo ni anjitie gucoka. Niguo irago yari iria yekate. Ndirarutire wira wa kuhurana na njohi miaka iri tondu nyumba itu ni guthira irathiraga. Na rira ndajirie guthigithwo
na tini ndirathigithwo ni nyumba nigetha nyumba itu ikete gwenda kuria andu aria me thirikari-ini, chiefs and assistant chiefs police, tafadhali msikubali hii pombe ilikuwa naua watoto wetu irudi. Ni kazi kubwa sana tumefanya, na kungituika wira ucio wothe ukurira thi ati nyingi ciana citu icoke mitaro ikanywe joy, mwana wa kahii athire uguo father Gachagua huji haha ithuĩ nĩ twahotereirio nĩ atumia na nĩ twetĩkĩrire. Niĩ father Gachagua niĩ ndĩ wa kanitha waku wa kuuga atĩrĩrĩ atumia nĩ mathaithũ. Niĩ wakwa ndĩmũthaithaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ndakae kũnjũkĩrĩra tondũ ndingĩaga thayũ mũciĩ, maũndũ makwa nĩ mekate tondũ gũkũ nja nĩ kũũru mũno. Rĩu ũrenda maũndũ maritũhana gũkũ nja rĩ ũkona gwa gwĩkate. Koguo niĩ father Gachagua ndendekania nawe, na niĩ wakwa ndĩmũthaithaga mũno nyina Gachagua, ona ngĩrethĩrwo na itehĩtie ngauga ndendekĩra mahĩtia nĩguo nyone tha mwana wa kahĩĩ hatĩka-inĩ. Mbegũ itũ, the seed carrier, the boy child is in trouble. You may push Rigathi Gachagua around, but please let the work that he did for 2 years of saving the boy child remain. Leaders come and go. Okay, jugi atiriri. Nyu andu itu muri andu ogi. Kuri undu mutoi. Muramathoma memba mukire ki na mutikarie. Unajua kuna watu walikuwa wanasema na huyu Rigathi Gachagua hana wafuasi Mlima Kenya, mbona watu watoki kwa barabara, hawakishi moto, hapigi kelele? Hiyo si tabia yetu. Sisi si watu ya kwenda barabara, sisi si watu ya kuwakisha tairi, sisi si watu ya kupiga kelele. Sisi tukiona tunanyama, iko siku tunafanyanga vile natakika. Ile mtu yo muthenya ucio ni uriku mukira ki mwiyumirerie twahurirwo ni muthungu tukiyumireria tutire twariganirwo tukihurwo ni moi miaka 24 tutire twariganirwo ona maya tutirigane mutumie mukire ki mucoke mawira muthenya wa kiama ni uri kinya katiguo. Na niĩ gĩkeno gĩakwa rĩ, wajumbe mumeona siku hizi hampewi nafasi kuongea kwa sababu ile tabia mmefanya pale bunge imekasirisha raia. Katiguo andũ aitũ ndĩraiguire heshimiwa maratuĩkire gũtirĩ andũ magĩaragia. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, gĩkeno gĩakwa gũkũ Kiambu gwĩkura mwahũrire ya seneta wĩtagwo Karũngo wa Thang'wa, ĩyo ũcio mwanake ndangĩgũrwo mbeca ona cigana ndangĩendia rũrĩrĩ, mũkamũhoyagĩra mũkamũririkanaga na gathoni wa mũcomba na mwanake ũngĩ wa harĩa Juja wĩtagwo George Koimbũri, cio nĩ itungati cia rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, ithuĩ tũracaria kĩhoto, turauga muingatwo na Njũgũma nĩ acoka no muingatwo na kĩhoto ndacokaga. We have faith that our judiciary will protect and uphold the Constitution of Kenya and will exercise fairness and give justice to Rigathi Gachagua and his supporters. That is our prayer. But I want to ask for peace, more so to my people of the Mount Kenya region. Please remain peaceful. Love one another. Stay well with all other regions and communities. They have not wronged us. They are our friends. Kenya is bigger than all of us.
and we don't have another Kenya. We only have one Kenya. And I want to say, irrespective of what will happen, the outcome of the court process, let our people remain peaceful and build our country. A time will come for us to speak. Na mutikamake mukiri owo kuri okaudo jowe neguo mukireke no ithuĩ twari kuo no ithuĩ ndeke maũndũ ma nyũmba ĩno itũ nĩ tũkũbanga wega na mũtigecire nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũĩ nĩ tũkwĩbanga we na tũtirĩ akĩgu na mũkungi akorire ũũ koguo inyuĩ mũhorere na MC ũgwĩtwo Nduta anyitĩrwo ĩno nĩ njamba ĩno ũyũ nĩ ageragia mũno ndĩmwendete mũno koguo thengio mũno twĩna mwathi arĩ mheshimiwa wanyu gũkũ nĩnguonete mheshimiwa Teresia Wanjiru ũyũ nĩ nominated MCA nĩnguonete Judy Jomo gũkũ mheshimiwa Judy Jomo wa kũrĩa Kiambu twĩna mheshimiwa Karicho twĩna baba yao Waititu twĩna Nũngari thengio andũ aitũ na thengio nĩ kũhoera na mũthiĩ na mbere na kũhoera nĩ mũgũtũhoera na nĩ ndĩmwendete na rĩu ũngĩthikĩrĩria thitango iria ndathitĩtwo seneti ĩmwe ya hiũ rĩ atĩ ndĩnyendete andũ aitũ nĩ mwaiguire atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ ndoka kũrĩ andũ aitũ atĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ matikamomorerwo matarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ atĩ nĩ ndĩrauga andũ matikaingatwo marigiti kũrĩa maikarĩte mĩaka 50 icio nĩcio thitango iria mwana wanyu arahũrĩrwo kwenda andũ na gwĩciria ũhoro wao ona ithuĩ tũkauga acio mothe marĩ okuo rĩ Ngai arĩ okĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene na gĩa ũthingu na Ngai ndahotagwo ithuĩ mũgĩe na thayũ ũndũ arĩ mũru mwarimũ ũyũ nĩ mũrata witũ na bamĩrĩ nĩ ndaigua nĩ mũkũgĩa na kaũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩkia wĩra ũrĩa mwarimũ aratigĩtie Clement mũgũkĩnjĩtwo na niĩ ndĩ wa bamĩrĩ ĩno yanyu so father Gachagua nĩnũkenaga ngereire nyina Gachagua ndagakĩũrie ngĩthire kuma thaa macio mothe na nĩtũkenaga tuona athuri aya Ndũng'ũ wa Njenga athuri aya marutire wĩra mũnene mũno wa bũrũri ũyũ tũkenaga mũno twamona tũgacokeria Ngai ngatho twamona mena hinya nĩ wĩra ũrĩa marutire makĩrutĩra bũrũri ũyũ witũ koguo inyuĩ mũgĩe na thayũ na kwaya nĩ mwaina wega nĩ ndakena mũno thank you very much nĩ mũkũgeithania mwainũka nĩ mũkũgeithania Ngai witũ amũrathime amwĩke wega amwararamerie mĩhaka mũrore magũkumia amũgitĩre kuma kwĩ ndwari mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega mwarimũ witũ wathiĩ wana wega wakinya kũu matu-inĩ ũgeithia arĩa mathire tene na nĩ twakena mũno nĩ kũheo kanya gaka Clement I'm your friend if there is anything I can do for this family I'm there for you Ngai witũ amũrathime Asante sana Your Excellency. Nitaomba tuketi niwape utaratibu wa kutoka. Tũgũkũrana gũkorwo kuo kwa Mũthamaki Thiong'o. Twamũkĩre ngeithi cia Mũthamaki. Asante sana. Nĩngũria members ya CMA nĩ mũkũhoete rwĩmbo no tũtikũmũhe rwĩmbo mũgũka nĩ inyuĩ mũkumia mwĩrĩ no tuine rwĩmbo rũu tukiumaga nĩ tondũ wa mathaa tafadhali naomba tusitoke tutulie so na family members tukunyitanĩra na CMA kumia mwĩrĩ
sisi sote kwa utulivu tafadhali tusimame tuweze kutoa mwili na tumpe baba yetu heshima. Tafadhali tusitoke. Asante.